Nigekeno na nduhio mubunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro agĩtĩkĩra gũtongoria kĩama gĩa People's Party of Kenya na gũtamania kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo. My heart has been burdened and have been burdened for many months because I have been thinking and praying that in whatever direction I take, politically speaking, that the people of Kenya must be the great consideration that I have. Oigĩte akoretwo akuĩte mũrigo ngoro-inĩ ũrĩa rĩu aũrĩte na arenda Kenya mamũtwara twarie thabarĩ-inĩ ya gũtwarithia bũrũri na mbere. So I have taken time to scroll through every sector. What is it that we can do to the people of Kenya? What is it that we can do in every sector? So that after next year, August, Kenya becomes a much better country than even where President Mwai Kibaki left. Nĩ muoroto wa kĩama gĩa PPK gũkinyĩria mũingĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na kwagĩrithia wĩra wa arutani a natharĩ arĩa endekithĩtie matwaro rungu rwa commission ya kwandĩka arutani wĩra. Na zile binu napeana leo ni vitu tunaweza fanya bila kuongeza kodi kwa Wakenya. Na ndio nimesema next year lazima tukikoboa Kenya in the January of 2028 lazima Kenya ipee watoto wa Kenya masomo bila malipo, tukianza na senior secondary schools wasome bila malipo yoyote na wakuwe wanakula shule. Hii mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi ikuma kum. My proposal is as follows: that NGCDF will contribute 10 billion shillings into that kitty. The equitable share of our counties, because they also give bursaries, they also contribute 10 billion Kenya shillings. And that issue is that the national government to give in 15 billion Kenya shillings. Eranĩire mĩaka iganaine kũrĩ arutwo a university arĩa moimĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti mũnene gũthomera kothi cia bata o ta arutwo arĩa angĩ. Kwa sababu nimeitwa na university students engineering, nimeenda kwa madaktari na nikaona iko shida kubwa sana ya watu kutoka day schools, wanafunzi kutoka familia zile ziko chini sana kupata nafasi ya kufanya kozi kama hizo. Oho ni endekithĩtie kũnyihio kwa marĩhi marĩa aruti wĩra marengagwo na kuonererio kĩgĩna-inĩ kĩa retire na merekerio kĩgĩna-inĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ. The same money is enough to upgrade enough institutions here in Kenya, healthcare institutions, so that we can bring India here into Kenya instead of Kenyans going to India. Makiria ya ũguo oigĩte bũrũri no mũhaka ũgacĩrithie iganda nĩguo kũmba mĩeke ya mawĩra na kũgucĩrĩria agendi aingĩ nĩguo gũthundũra mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ona makĩria. For every 3 million visitors, we create 1 million jobs. If we have 10 million visitors, we are talking about 3 million direct jobs. And every one direct job in hospitality and tourism creates 3 more jobs indirectly. Cigĩthire wa bũrũri Nyoro oigĩte ũtonga wa maguta na mahiga ma goro ũrĩa ũrĩ Kenya no ũhũthĩke kũrĩha thirĩ na gũkũra Kenya thĩna-inĩ ũyũ. I must say, if I had a choice, I'd have asked Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro to keep on talking. Keep on talking. Keep on talking. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya watu wa Nyamira kutoa hongera zangu kwa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro kwa ile hatua ambayo amechukua hii leo kuungana na wale ambao wako katika kangamano ya upinzani. It is this gentleman who is seated here today who fought for the budget of employing teachers in this country. This guy. Atongoria angĩ arĩa matũgĩrĩtie Nyoro nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PNU Peter Munya ũrĩa ũmũnyitĩte ũgeni ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro akiuga ikinya rĩake nĩ rĩongereire mayũ ma kũingatithia President William Ruto. Mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee Fred Matiang'i oigĩte ikinya rĩa Nyoro nĩ ũira mũiganu wa kũhĩmbĩria wĩyathi wa ciama nyingĩ bũrũri-inĩ na nĩ rĩkuongerera mayũ ma gũcokia ũtongoria mwega bũrũri-inĩ kũrĩa eranĩire nĩ mekũrutithania wĩra. Thengia wa kũrugũria kĩama gĩake kĩa People's Party of Kenya, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro athing'ĩrĩirie ndararegenyũka mũng'ethanĩro-inĩ
agithingiriria gikene kiama kia mung'ethaniro kuria ekunyitanira na atongoria angi gutigirira President William Ruto ndanacoka thingira-ini wa iregi mwaka ukite. Mubunge uyu athingiririe a Kenya matire na thina na President William Ruto, indi President we mwene niwe wonekete gukorwo na thina na a Kenya. Riu eranire guthiururuka handu Kenya ya ruma kuhurira ndebe kiama giake kieru. Ngiribotera Inooro TV ndi mukawa-ini wa Safari Park guku ni mucii munene wa Nairobi. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Mainam.